Ariũ na arĩ a Ithe witũ, ndigotua atĩ niĩ mwene nĩndĩkĩtie kwĩnyitĩra ũndũ ũcio, no rĩrĩ ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũmwe, nĩ kũriganĩrwo ndiganagĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũku, na ngerutanĩria mũno gũkinyĩra maũndũ marĩa marĩ mbere. Kei tũhoe. Mwathani mwega na mũtugi, thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe rũciinĩ mbere-inĩ yaku, nĩgetha tũkũigue, tũma roho maitũ magunĩke nĩ mũgambo waku, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩ ngũmũnyita ũgeni rũciinĩ rwega rĩtwa-inĩ rĩa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩgetha kiumia gĩkĩ kĩa mwanya mũno tũhetwo nĩ mwathani nĩ ũndũ wa gũ-celebrate ũtungata wa Women's Guild gĩtuĩke kĩrathimo harĩ ithuĩ. Karibuni. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa Isaia 43 gwa mũhari wa 16 kinya wa 19. Ũũ nĩguo Jehova ekuuga, o ũcio watemire njĩra iria-inĩ, na agĩtema gacĩra kũndũ kwarĩ maĩ marĩ hinya, ũrĩa wagucĩrĩirie ngari cia ita na mbarathi na mbũtũ cia ita hamwe na anene acio, nao magĩkoma hau maticoke kwarahũka rĩngĩ, makĩhora biũ ta rũtambĩ rũhoretio. Tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, ona tigai gwĩcũrania maũndũ marĩa ma tene. Atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩka ũndũ mwerũ, rĩu no hĩndĩ ũrakunũka, kaĩ inyuĩ mũtaraũmenya. Ngwĩka atĩrĩ, nĩ ngũtema njĩra werũ-inĩ, na kuo rũng'ũrĩ-inĩ ndũme gũtherũke tũrũĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Filipi 3 gũthoma mũhari wa 7 kinya wa 14. No rĩrĩ, maũndũ mothe marĩa ndatuaga atĩ marĩ na umithio kũrĩ niĩ-rĩ, rĩu nĩndĩmonaga marĩ ma tũhũ nĩ ũndũ wa kũgĩa na Kristo. Makĩria ma ũguo-rĩ, maũndũ mothe ndĩmatuaga nĩ ma tũhũ, ngamagerekania na ũmenyo ũrĩa ũkĩrĩte maũndũ mothe ũrĩa umanĩte na kũmenya Kristo Jesu mwathani wakwa. Nĩ ũndũ wake-rĩ, niĩ ndorirwo nĩ indo ciothe, na ningĩcitua ta mahuti ma gũteo, nĩgetha ndĩgĩĩre na Kristo. Na ngoragwo ndĩ thĩinĩ wake itarĩ na ũthingu wakwa mwene ũrĩa umanaga na watho, no ũkorwo arĩ ũthingu ũrĩa umanaga na gwĩtĩkia Kristo. Ũguo nĩ kuuga ũthingu ũrĩa umanaga kũrĩ Ngai, na wonekaga na ũndũ wa gwĩtĩkia. Ũndũ ũrĩa niĩ ngwenda-rĩ, nĩ kũmenya Kristo, na menye hinya wa kũriũka gwake, na ngwatanĩre nake mĩnyamaro-inĩ yake, na hanane nake ũhoro-inĩ wake wa gũkua, nĩguo kũngĩhoteka ngariũkio nyume kũrĩ arĩa akuũ. Ndiroiga atĩ nĩndĩkĩtie kwamũkĩra maũndũ macio mothe, ona kana ngarĩkia gũtuĩka mwagĩrĩru kũna, no nĩndĩrutanagĩria na kĩo, nĩgetha ndĩnyitĩre o ũndũ ũrĩa ndanyitĩirwo nĩ Kristo Jesu. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, ndituaga atĩ niĩ mwene nĩndĩkĩtie kwĩnyitĩra ũndũ ũcio, no rĩrĩ ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũmwe, nĩ kũriganĩrwo ndiganagĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũku, na ngerutanĩria mũno gũkinyĩra maũndũ marĩa marĩ mbere. Ngerutanĩria gũthiĩ ndorete na mbere
nĩguo hotane heo kĩheo kĩrĩa Ngai aheanaga, na nĩkĩo anjĩtĩire thĩinĩ wa Kristo Jesu atĩ nĩguo thĩ igũrũ. Mũthĩ tũraria ũhoro wa gũkinyũkia, tũthiĩte na mbere na twerekeire igũrũ. Nĩhonoketio nĩ Mwathani na akahe thayũ na akanjiyũria na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩngwenda kũhũthĩra mahinda manini mũno tũgĩcũrania ũhoro wa ciugo ici cia ndungata ya Ngai Paul thĩinĩ wa Afilipi 3. Kuma harĩa kĩambĩrĩria, Paul aracokeria andũ monekete maita maingĩ mũno makĩhũrana na ũtungata wake na ũhoro wa kũhunjio kwa ũhoro ũrĩa mwega. Aya nĩ andũ arĩa mahinyagĩrĩria ũhoro wa kuonania ũhonokio ndũngĩkinyanĩra gũtarĩ ũhoro wa gwathĩkĩra watho wa Kĩyahudi, na ũrĩa mũnene mũno arĩ ũhoro wa irua. Paul agagĩkorwo agĩcokia na akagĩa na ihinda rĩa kwĩyaria maũndũ marĩa mamũtongoragia na makamũteithia, na maũndũ ma bata mũno ma kwĩyoerwo nĩ mũndũ o wothe mwĩtĩkia. No tuone maũndũ ta mana ma bata mũno. Ũmwe wamo nĩ ũhoro wa kũmenya ihenya rĩaku kana gĩcindano gĩaku nĩ kĩrĩkũ. Ũcio ũngĩ nĩ itua rĩa ngoro kana muoroto mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ũndũ wa gatatũ nĩ ũndũ ũyũ ũrĩkũ ũgũtongoragia kana nĩ wĩtagwo moto. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ wĩkĩrĩte thĩinĩ waku wa kwĩririkania ũrĩa rũgendo rwaku rũtariĩ, wa gũgwĩkĩra hinya. Na wa kana rĩ, ũkuĩte maũndũ merĩ: ũhoro wa gũkorwo tũthingatĩte kĩheo na kũmenya atĩ nĩ tũikũrũkĩirio hinya wa Roho Mũtheru. Twambĩrĩire na ũhoro wa kũmenya gĩhĩtahĩtano gitũ. Nĩ ũndũ wa bata mũno mũndũ ũrĩa mwĩtĩkia gũkorwo akĩmenya kĩhĩtahĩtano gĩake. Korwo mũndũ ũrĩa mwĩtĩkia twĩ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, tũngĩaga kwĩmenya wega no twĩkore ihĩtahĩtano ciothe cia mĩthemba yothe. Gũteng'era na andũ, tondũ nĩwakora magĩteng'era. Gũcindana na andũ, tondũ nĩwakora magĩcindana. Paul nĩoĩ kĩrĩa acindanagĩra, na rĩrĩa andũ aya mageragia kũrehe ũhoro wa watho,
nĩ amenyete ũma nĩ atĩ maũndũ macio mothe nĩ namo nĩ matũhũ mũno, tondũ matibatarainie thĩinĩ wa gĩcindano kĩrĩa thĩinĩ wakĩo. Ũhoro wa irua, ũhoro wa kũrũmĩrĩra mawatho mothe ma ndini ya Kĩyahudi, matirĩ ũndũ ona ũmwe wa mateithagia kũririkana na atĩ we nĩoĩ wega mũno kĩrĩa bataire nĩ ũthingu ũrĩa umanĩte na Jesũ Kristo, ũrĩa tũkinyagĩrĩra na njĩra ya gwĩtĩkia. Mũndũ ũtekũmenya wega ũhoro wa kĩhĩtahĩtano gĩake no akore atahĩtwo nĩ maũndũ ma ũndini na icindano cia o mũthenya cia mũtũrĩre, harĩa mũndũ athurirwo, harĩa atanathurwo, itĩo cia andũ, no wĩkire ũũ, no ũtarĩ weka ũũ, maũndũ marĩa marutaga mũndũ gĩcindano-inĩ kĩrĩa kĩama. Na Paul oigaga maũndũ maya mothe ma itĩo cia andũ, maũndũ marĩa mũndũ egĩragĩra namo, ndĩmatuĩte ta mahuti ma gũteo, nĩ ũndũ nĩ arĩkĩtie kũmenya kĩrĩa bataire na kĩrĩa gĩa gũthingata nĩ ũthingu ũrĩa wonekaga thĩinĩ wa Kristo Jesũ na njĩra ya wĩtĩkio. Na ũndũ ũyũ nĩ wa bata mũno mũndũ rĩrĩa oĩ na agakũrana wĩtĩkio-inĩ waku nĩkĩo thingataga, nĩkĩ kĩa bata mũno, no ũhote gũcagũrania maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gũthingata. How do you distribute your energies and know what to focus on? Ũmenye nĩkĩ gĩa gũthingatwo. Ũcio ũngĩ nĩ itua rĩa mũndũ kũrũmĩrĩra ũndũ ategũtahwo. Ndiroiga atĩ nĩndĩkĩtie kwamũkĩra maũndũ macio mothe kana ngatuĩka mwagĩrĩru kũna. Nĩndĩrutanagĩrio nakĩo nĩgetha ndĩnyitĩre ũndũ ũrĩa ndanyitĩirwo nĩ Kristo. Ũcio nĩ mũtũrĩre wĩna muoroto. Mũtũrĩre wĩna muoroto, mũndũ nĩ amenyaga harĩa arorete na kĩrĩa thingatĩte. Nĩkĩ ũthingatĩte? Na Paul maũndũ marĩa thingatĩte na ngoro yake na meciria nĩmo maramũtindĩkĩrĩria, nĩ maramũhe gacĩra to kũndũ guothe arathiĩ. Ihenya nĩ rĩrĩ mwena ũrĩa rĩrutagio na nĩ rĩrĩ kũrĩa rĩroraga. Andũ matingĩkorwo mathiĩte na gũkũ nawe ũroima mwena ũyũ ũngĩ. Paul nĩ amenyaga ndutĩtie ihenya rĩrĩ nakũ na ngarĩkĩria ha. Nĩkũ ndĩrĩrutĩtie, ngarĩkĩria ha. Nĩ amenyaga harĩa arutĩtie ihenya rĩake na hakũrĩkĩria. Mũndũ wothe mwĩtĩkia no nginya akorwo na muoroto. Na muoroto ũrĩa mũnene wa mũndũ mũkinyanĩru thĩinĩ wa wĩtĩkio
nĩ atĩ ithuĩ tũrakinyũkia na mbere tũrorete he Kristo twĩgwatĩre kĩrĩa tũnyitĩirwo nĩwe. Onward and upward movement, ngoro ya mũndũ ĩkinyũkagia ũcio mwĩtĩkia, ĩkinyũkagia ĩrorete na kũrĩ Kristo to kũndũ guothe. Tũtiracoka na thutha, tũtirorete kũrĩ thĩ, tũrokinyũkia tũrorete igũrũ, twĩgwatĩre kĩrĩa tũnyitĩirwo nĩ Kristo. Mũndũ wothe mũgima na mũkinyanĩru thĩinĩ wa wĩtĩkio ndarũgamaga, nĩ akinyũkagia arorete na igũrũ nĩgetha twĩnyitĩre maũndũ marĩa tũnyitĩirwo nĩ Kristo. Wa mũico biũ, ũyũ ti ũndũ wĩkĩkaga ona hinya wa mũndũ tu. Ũyũ nĩ ũndũ wĩkĩkaga na njĩra ya Roho wa Ngai, tondũ gũikũrũkĩrio gwitũ kwa Roho nĩ kuuga atĩrĩrĩ, Roho nĩ wa gũtũhotithia gũthiĩ tũgĩthiaga na mbere tũtekũrũgama handũ hamwe. Tũtingĩhota kuuga twĩ thĩinĩ wa Roho tũcoke tũkorwo nĩ tũrũgamĩte handũ hamwe thĩinĩ wa wĩtĩkio tũtagũthiĩ na mbere. Tũngĩkorwo tũiyũrĩtwo nĩ Roho, Roho wa Ngai nĩ wa gũtũhotithia gũthiĩ na mbere tũgĩtuĩkaga kĩrĩa Ngai arenda tũtuĩke. Roho wa Ngai atũmenyithagia meciria ma Ngai na agatũkũria nĩgetha tũthiĩ tũgĩtuĩkaga kĩrĩa Ngai endaga tũtuĩke o mũthenya. Tũngiuga twĩ thĩinĩ wa Roho, tũtingĩcoka gũtuĩka andũ marũgamĩte handũ hamwe. Kuuga twĩ thĩinĩ wa Roho nĩ kuuga nĩ tũrakũra na nĩ tũrathiĩ na mbere tũgĩtuĩkaga kĩrĩa Ngai endete. Nĩ rũgendo tũrakinyũkia, tũrorete na mbere na tũrorete igũrũ nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa tũnyitĩirwo nĩ Kristo tũtuĩke kĩrĩa we endete tũtuĩke na twĩgwatĩre kĩheo kĩrĩa tũnyitĩirwo nĩ Kristo. Rekei tũhoe. Thengiũ Mwathani ũndũ wa wega waku mũingĩ, gũtũririkania atĩ no nginya tũkorwo tũkĩmenya kĩhĩtano gitũ ũrĩa gĩtariĩ, na tũgĩe na meciria na mũikarĩre wa andũ matuĩte itua, na ningĩ tũtongorio nĩ muoroto wa gũthiĩ na mbere tũkĩmenyaga atĩ nĩ tũhotithĩtio na nĩ tũhotithagio o mũthenya nĩ Roho waku ũrĩa arĩ thĩinĩ witũ agĩtũteithia gũthiĩ na mbere na kwaga kũrũgama. Nĩ ũndũ ũcio twĩtĩkĩrie tũhotithie na ũndũ wa Roho Mũtheru gũthiĩ na mbere na kwaga kũrũgama handũ hamwe o nginya tũngĩtuĩka kĩrĩa wendete tũtuĩke thĩinĩ waku. Na tũhauguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Na thimoi nĩ Ngai. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.